Amukira ngeithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri miaraho ya umuthi mahinda mangi mega turacamania nawe thiini wa mohoro gitau tumenya ni mariku marahanika ituri tiganite cia bururi gikunyita ugeni nitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni na tukiambiriria ati mwandiki wa kambuni ya mohoro ya Media Max ira niyo nyene ceceni ya Kameme TV Wanjeri wa Kariuki uria wiriga kurathwo hindi ya mirurungano ya Gen Z kaunti-ini ya Naikuru ari na haho thutha wa kwambiriria kwamukira mikana na njira ya thimu kuma kuri andu matoekaine. Wanjeri uria urathie na mbere na kuhonia nguraro cia rithathi kiero-ini giake gia kuguru kwa umotho ni atanyitwo kwandikithia ndumiriri ceceni-ini ya borithi ya Central Town-ini ya Naikuru. Gukinyaniria na riu gutire mundu uri uraikio ngono ni undu wa giko kia Wanjeri kurathwo no uthuthuria wa IPOA ni urikiriire na fairo ya uthuthuria wayo ikaneanwo wabici-ini ya mutongoria wa thitango cia muingi. Ria tunyitanira na mwandiki witu Mubi wa Wambugu kuma kaunti-ini ya Naikuru niguo tutaririe hihi ni maundu mariku marathie mikana iria Wanjeri akoretwo akiamukira ni ya muhiriga uriku wa mundu gwitwo Mubi agikorwo ni urajigua mwaro ni waku. Sana hivi sasa tuko katika kituo cha polisi cha Central hapa jijini Nakuru ambapo wanahabari wameweza kutangamana na mwanahabari Wanjeri Kariuki ili kuweza kutoa ripoti kwa maafisa wa polisi kuhusiana na vitisho ambavyo amekuwa akipokea, na moja kwa moja ningependa tuweze kuungana na Wanjeri ili aweze kutuelezea zaidi kuhusiana na swala nzima. Karibu sana. Kufikia sasa labda unaweza kutueleza ni vitisho vya aina gani ambavyo umekuwa ukipokea, na kufikia sasa labda unahisi vipi kuhusiana na usalama wako? Asanti, thengio muno. Hamaritwa njitagwo Wanjeri wa Kariuki, mwandiki wa mohoro wa ceceni ino ya Kameme TV, na ngukite thiini wa ceceni ino gukorwo gikiandikithia riboti igemaini na gukorwo ati ndireigua ndikiri na ugitiri wa kuigana kumana na thimu iria ngoretwo ngihurirwo, na kuringana na thimu iria ndakihurirwo nigetha tukiaria na mundu akijana afitha wa borithi na ni arakenda kundithiriria maundu megemaini na mundu uria wakorirwo akihurira rithathi na agikinjira ndikagerie kuga we niwe u niguo andeithie dia follow ile uria anjiraga, na undu wa kumekamania ni atia o hindi yothe ndayokorwo ngiuka thiini wa kaunti ya Naikuru gutiriaga ngari cirakoragwo cigifuata makiria hindi ndirathie thiini wa clinic ciakwa. Undu uria uragitumaga ngorwo ngimenya ni ati andu maramenya ni ndirauka thiini wa mucii munene wa Naikuru. Nducio gagituma ngorwo njigue ati muturire wakwa nduri wi hatikaine kaunti-ini ya Naikuru na kundu kungi guothe, tondu agikorwo mundu ni afitha wa borithi na nitukima afitha wa borithi ni magikoragwo no hoti wa gukorwo akimenya maundu mau kana information yaku kuria ri, ngaigua itari na ugitiri wa kuigana, na makiria ati nginyagia riu afitha wa borithi uria wakorirwo akidatha no arathi na mbere na gukorwo akiruta wira wake hihi tokorwo akiria ugu thiini wa kaunti ya Naikuru kana ni agikihuritwo transfer guthie kaunti ingi. Koguo ngaigua ni ndita mundu kiumbe ndita Wanjeri ndireigua ndina ugitiri wa kuigana. Labda unaona kana kwamba vitisho hivi ni labda vya kufanya uachane na kesi hii? Thank you. Nima kuringana na uria wagikoragwo akijira tokorwo itanya riake kana wendi wake wari ndigane na cira uyu, tondu it's only normal mundu gukorwo tukiuga kugura guoya, na kwaria mani ni ndagurire guoya na ni ndaiguaga ndirenda guthii na mbere na cira uyu. No gukirikana na uria the leadership ya Nakuru Journalist Association ikoretwo igitwarana na cira uyu gukorwo makiufuatirira na hindi ithara thiini wa kaunti ya Naikuru, ngona ni gukorwo ita let down gukorwo ngiaga kumakorwo gikorwo na hinya nigetha gukorwo tukirwa bara ino ni undu wa Wanjeri na ni tondu wa wandiki a mohoro aria angi, tondu tungikorwo ni tugutiganiria na cira uyu ndina matondu mirurungano ndiagaga thiini wa bururi wa Kenya rucio rungi ni mwandiki wa mohoro ungi ugakorwo akirathwo na hihi maybe agurario nginya uru makiria, na ningi maybe nginya gukorwo ni kwina kuri andu megukorwo magite mioyo ya wandiki a mohoro. Koguo neta njira imwe tu ya gukorwo ngirugama nigetha hihi undu uyu ndukanakorwo ugicokera. Ndari no rume muno no uria maundu marathi na mbe na gukorwo makiyumiragia, ngaigua ndini na guoya tondu tariu ndi kaunti-ini ya Naikuru na ndiu no wandathire na gutiri kurekio mundu ngono. Koguo ngaigua ni undu wina uritu na undu uranjagagia kimeciria.
Shukran sana, huyo ni Wanjeri Kariuki. Kumbuka kwamba hii pia tuliweza kuandamana na wale ambao ni wasimamizi wa muungano wa wanahabari hapa kaunti ya Nakuru, na ningependa tuweze kuungana na mwenyekiti wake ambaye ni Joseph Openda. Karibu sana kwenye runinga ya Kameme. Labda unaweza kutuelezea kufikia sasa kesi ya Wanjeri imefika wapi, na labda kuna matumaini ya kupata haki kweli? Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Joseph Openda, mwenyekiti wa muungano wa wanahabari mjini Nakuru. Kweli kabisa kumekuwa na vitisho vya maisha kwa Catherine Wanjeri, na ndio maana leo tuko hapa Central Police Station kuweza kuripota hizo vitisho. Na kama mnavyokumbuka, tukio hili lilitendeka mnamo Julai tarehe 16, na hadi sasa uchunguzi umekuwa ukiendelea, na namna ambavyo tumeweza kuelezewa na kitengo cha IPOA ni kwamba maafisa wa polisi wa ngazi kuu wameweza kuandikisha ripoti yao, na kwa hivi sasa wanasubiri kitengo cha DCI waweze pia kuwapatia ripoti yao ili waweze kupeleka faili hiyo kwenye idara ya ODPP. Kwa sasa tunahisi kwamba kuna vitisho ambavyo vinaendelea na si vyema, manake kunao wanahabari pia wengine wameweza kupata simu hizo ambazo zinajaribu kuwaelezea kwamba yule ambaye anawapigia hataki kujitambulisha, lakini anasema anajua nani ambaye alifanya kitendo hicho, aliweza kumpiga risasi Wanjeri. Lakini sisi tungetaka kuwashauri kama kuna yoyote ambaye ana report ama information ambayo inaweza saidia katika hii kesi, aweze kupeleka mahali ambapo inafaa ili information hiyo iweze kusaidia. Tunataka wapeleke kwa IPOA, wapeleke kwa DCI ama waripoti hadi kwa polisi. Yes. Shukran sana. Huyo ni msimamizi wa muungano wa wanahabari hapa kaunti ya Nakuru ambayo ni Nakuru Journalists Association, Joseph Openda, akielezea kwamba kufikia sasa hakuna ambaye ametiwa mbaroni kuhusiana na kesi ya Wanjeri kupigwa risasi. Swala tutakuwa tunazidi kulifuatilia. Jina langu ni Mombi Wambogo kutoka hapa kaunti ya Nakuru. Thegio muno Mubi wa Wambogo ni undu wa riboti iyo, na tugitigana na icio ni ati mihango ya mathomo thukuru-ini wa Technical University ni ithanarite thutha wa arutani thukuru-ini ucio kuiga mirothi na kwihita kwaga guthomithia. Kuringana na arutani ya thirikari ndikoretwo igithikiriria mateta mao ona thengia wa gukorwo maheanite notithi ya thikũ 7 ya kuheana mugomo uyu. Makaya mao ni hamwe na kurihwo mishara ya gikiro gia thi, gucirithirio kwa mishara ino gatagati ka mangi, riu makihita matigũcokereria wira nginyagia mendekithia mao makinyanirio. Munini wa muigi kigina ngwatanĩro-inĩ ya UASU Keldon Keter augite UASU ni maranyita mbaru mugomo ucio wa arutani na matigũcokereria mihango-ini ya mathomo nginyagia riu thirikari itikire kumathikiriria na kuhingia makaya mao. Where in this world do you find an employee who works for 50% of the pay? As if we give 50% of our input in our work. Where on this earth do you find an employee who works day in, day out for more than 30 years and goes home without any pension? Where on earth? Where on earth do you find an employee who is never taken care of in health by the employer? Where on earth? I want to say this. TUK is a socio-economic and a human rights crime scene. Why is the TUK Council, why is the TUK management paying salaries which are not negotiated? They are not contained anywhere. No agreement, they are not in the national CBA that we negotiated in 2017-2021. We want to kindly advise the parents who have come here today to bring your sons and daughters. We have suspended this work. The students can do other engagements, but that which has to do with learning and teaching, we have suspended until our issues are adequately addressed.
Arutwo a thukuru wa secondary wa anake wa Githiga kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marũrũnganire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ magĩteta nĩ arutani gũkorwo matarĩ thukuru nĩ ũndũ wa mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa KUPPET. Arutwo aya moigĩte maratinda thukuru gũtarĩ ũndũ mareka amu arutani matirĩ kuo a kũmathomithia. Amwe arutwo nĩ magĩire na nguraro hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ na maguthũkio thibitarĩ, aciari makiuga makĩgĩa na wagagu na kuga ciana ciao itikinyĩte mĩciĩ na mathiĩ thukuru marakora itirĩ cukuru. Angĩ nao moigĩte ciana ciao imumĩrĩire mĩciĩ-inĩ yao mathaa-inĩ ma ũtukũ makĩria, ũndũ ũrĩa ũmekĩrire guoya. Kama ni optional, hakuna haja. Na tukiugukira riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ arugũrĩtie mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ gũthũrima mendekithia ma aruti a wĩra a thirikari ma gũcera mabũrũri-inĩ ma nanja, ikinya rĩrĩ rĩkĩhũthĩka harĩ kũgirĩrĩria wanangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ maabitha a thirikari. Oho gĩikaro-inĩ gĩkĩ Rigathĩ nĩ atongoririe ũrugũria wa mũtambo wa kĩrĩu wa gũthũrima tabarĩra cia thirikari makĩria iria ciarugũririo nĩ president nĩguo gũteithĩrĩria kũheana ũtheri wa harĩa tabarĩra ici ikinyĩte na ũhũthĩri wa kĩgĩna harĩ gũkinyanĩria tabarĩra ici. We have had instances where almost everybody is traveling, and sometimes you are left to wonder who remains behind to buy the house. With the launch of this system, I have no doubt in my mind we will be more prudent and we will rationalize those who are authorized to travel out of the country on official business and clearly justify the use of public funds out of the country. We have had instances for the last 2 years where our officers have let the president down. The President of the Republic of Kenya is a symbol of national unity, and his office is a symbol of authority for the Republic. When he pronounces himself on a matter, that matter is as good as law. I'm confident that by the end of the year, all the presidential directives that have so far been issued will be audited, worked on and implemented to the satisfaction of the people of Kenya. FORTIMS, which streamlines the process of foreign travel clearance, and the PDIMS, which manages and tracks presidential directives, are pivotal in advancing accountability. These systems, Your Excellency, will support more informed decision-making, efficient resource allocation, and effective monitoring, evaluation, and reporting. There have been instances of senior officials traveling abroad without proper clearance approval, which violates the set values and principles of public service. With this system in place, Your Excellency, it will now be possible to have a history of all the travels which each and every officer in the public service has made at the press of a button. We will now be able to track the number of trips, destinations, purposes, and associated costs, providing valuable insights into how these travels impact performance contracts. Gĩkĩro kĩa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi njũru cia ibango kũrĩ mbeũ njĩthĩ wodi-inĩ ya Karĩti nĩ ĩcokete thĩ kumana na mathako marĩa makoretwo wodi-inĩ ĩno nĩguo kũgitĩra mbeũ njĩthĩ gũikara matarĩ na ũndũ mareka. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wodi ĩno nĩwe Jeremia Makimi, mbeũ njĩthĩ marahũthĩra mahinda mao na gũthaka mathako maya handũ-inĩ ha gũkorwo makĩnyua njohi na gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Speaker wa bunge ya Kĩrĩnyaga Mũteti Mũrĩmi akiuga mathako maya marathiĩ na mbere o wodi-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nĩ matanyĩtwo kũnyita itemi inene harĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Kĩharo-inĩ kĩa Railways mwena wa Thagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo atongoria matongoretio nĩ Speaker wa bunge ya Kĩrĩnyaga Mũteti Mũrĩmi mekinyĩtie
arigacũmbĩrĩka mathako ma mbeũ njĩthĩ marĩa maharĩirio nĩ MCA wa Wadino Jeremiah Makimi nĩguo kũhũrana na ũnyui wa njohi hamwe na ũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Kũringana na Makimi, mathako maya nĩ manyitĩte itemi rĩnene harĩ gũcenjia mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ aya, kuona mahinda maingĩ marakorwo iharo-inĩ kũrĩa akoretwo akĩmahe uniform, iratũ na mĩbira na arĩa mahota akamahe iheo. Andũ aya othe ũrona gũkũ mangĩ maũndũ-inĩ magĩthũkia mũno kũrigĩrĩria matikathiĩ kũndũ kũnyua njohi iria itagĩrĩire. No so far so good, Karĩti nĩ horeru na nĩ akenu, na njuge ũyũ nĩ mũbango mwega wa kũnyitĩrĩra anake na nĩgetha tũhote kuhingũra talent ciao. Speaker wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi akiuga makoretwo magĩthiũrũka wadi-inĩ ciothe cia Kirinyaga kwaranĩria na mũingĩ na makĩria kũnyitĩra mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie kũnyihia thĩna wa meciria, kũrĩa ningĩ mbeũ njĩthĩ aya megũkorwo makĩgunĩka na mawĩra wona waki wa ceni ya iganda mwena ũyũ warĩkĩrĩra. Waikũrũkana ha Kĩanda kwĩna kĩndũ gĩtagwo Industrial Park ĩrĩa ya commission nĩ president mũthenya ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũratanya iganda icio gũthira kana karinda ka mĩaka 2 na nĩ kũhota kwandĩka aikari a gũkũ gwitũ kĩndũ 20,000. Koguo arĩa mothe marĩkorwo makiuma TVET na universities mawĩra marĩho. Jinaro Jamumo niwe mũnini wa speaker bunge-inĩ ĩno agĩtũgĩria ngwatanĩro ya thirikari ya kaunti na bunge harĩ tabarĩ ĩno ya kũnyitĩra mbeũ njĩthĩ. Kĩrĩa gũkũ ũramona nĩ amwe arĩa tũtatwara thĩinĩ wa TVET nĩgetha matware mathome courses cia masonry na carpentry muno nĩgetha mahote gũka kuona mamĩeke ya mawĩra gũkũ otoguo mheshimiwa iga gũkũ Industrial Park. Koguo tũrĩ o gũkũ no tũramenya anake acio aingĩ nĩ arĩa tũrasponsor na mbeca iria tũkoretwo tũkĩiga cia bursary nĩgetha makorwo na ũhoti ũcio wa gũthoma course icio. Justus Munene ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩhũra njeki mathako maya akiuga namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ magunĩkĩte, ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ minista wa mathako Dennis Musyimi ũrĩa wĩranĩire atĩ ica ikuhĩ rigi ya gavana wa igũrũ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcokereria. Juzi tumekuwa na ile maandamano ya Gen Z na mpira ama michezo ni njia moja ambayo ya kuleta vijana pamoja, kuwauliza shida yao ni gani na kuweza kuongea na sisi kama viongozi na ili tuweze kuwasaidia kwa ile njia ambao wao wenyewe ndio wametuambia. Na twalike mibino ya wondi ne tuko na Governors Cup ila tukwa tuke launch kan kick off second edition ila twali ne last year, so no njuri timu ciothe cia Kirinyaga ikoro ikivalire no ndo Governors Cup tondo after Governors Cup ne tukwa tuka scouting ya talents. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Karĩti ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kũngĩ nakuo thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrugũrĩtie ikereka rĩa gatatũ rĩa ũheani wa irio mathukuru-inĩ rungu rwa mũbango wa Dishi na kaunti, kũrĩa ũmũthĩ mũbango ũyũ ũrarugũrio nĩ Gavana Johnson Sakaja thukuru-inĩ wa mũthingi wa Umoja 1. Thukuru ũyũ nĩ wa 17 kaunti-inĩ ya Nairobi harĩ mathukuru marĩa maragunĩka na mũbango ũyũ thĩinĩ wa kaunti ĩno, kũrĩa o mũrutwo ararĩha ciringi 5 o mũthenya. Mũbango ũyũ wĩrĩkanĩte nĩ ũnyihĩtie namba ya arutwo arĩa matĩraga gũthiĩ thukuru o mũthenya nĩ ũndũ wa kwaga irio. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Work on and improve on the same. Here we have other projects that are touching on Athi Water. Governor, Athi Water have a program in partnership with the French government. Nasi Embakasi West, we have about 260 million sewer upgrades alone. So we need to work together with Nairobi Water. Na najua kama pale Umoja tu, pale ambapo ulitusaidia na ulichomeka the other day, kuna mahali ulitusaidia hapo. We need that space, weka sewer line kule chini. Sasa hawa watu wa soko tutaomba utusaidie kidogo, wasongeshe kidogo, wakuje, so that hiyo sewer line that we are doing is going to relieve the pressure that is in Mollem. Ile umesikia the MCA has mentioned here. So that sewer ya Umoja iache kuingia ward ya Mollem. That is something that really, and also it relieve zile, kuna wakati kukinyesha huku unasikia masiwa zinalipuka. So that is going to improve the situation that we have here. Governor, we also need some intervention between your team, your county, your lands, your roads,
on a road ya SDA road. SDA road ni barabara inafaa ifanywe Nakuru, but because of various court cases and there is a place the county is mentioned in those court cases, we need to agree on what is the leeway ya hiyo shamba ndio tujue, because hata hapo ndani ndio kuna collection point yetu ya garbage. And I want to thank you because juzi ulituma malori na zimeondoa garbage from quite a number of these areas. But we need to agree on that road so that because hiyo barabara can really open up umoja 1 inako umoja 2 and those court cases ndio zinatusumbua. So it's something that we need to work between Kura and the county so that we can be able to sort that issue. Mheshimiwa Ronaldo pia hapa amenikumbusha kuna shamba ambayo iko already grabbed, ilikuwa grabbed pale tena. I believe that is in your office. There's a petition to recover that, and it can be an area where we can do some open market or whatever Ronaldo will decide as the county, so that as we look for opportunities for our youths na kina mama waweze kufanya kazi hapo. Governor pia, I want to thank your lands team. SGs kama I think si wewe huko ama kuna mtu mwingine, but at least hii process ya titles nimeona ina make a move kidogo. Na mimi governor, I want to encourage you, usiogope, be bold, kuja Molo mtupeane titles cha nguvu, tuwapatia hao watu where there are no cases, we'll be able to solve that issue. Sisi huko ukituitisha hata hiyo 30,000 we are ready, tutalipa hiyo pesa so that we can ensure our people. Na tugitigana na icio ni ati anyiti itemi thiini wa sekta ya ukuria na wendia wa macani ni magomanite mwena wa gicua-ini matanya manene ari kwaririria uria mekunyitirira na kwarahura sekta ya macani o undu umwe na kunyitirira murimi wa macani. Kĩgomano gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩa arĩmi a macani makoretwo magĩcakaya nĩ gũkundera gwa thoko ya macani thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Rĩrĩa tũnyitanĩra na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, no ndĩramenyithio nĩ gũthikĩrĩria tũgũthikĩrĩria kĩgomano gĩkĩ nĩ gũthiĩ kĩrathiĩ na mbere. Reason for us to be here is just to induct the directors so that mainly they get to know their role, because they have the fiduciary duty of care and loyalty to their farmers and the entire sector. One thing we want to do is that we want the electors to be informed that they have a role to care about the costs of production as they steer this industry forward. We are very optimistic and determined to give farmers better pay since we were elected. And since 2021, when we started reforms, we've seen improvement from year 1 to where we are. And we are promising our farmers that going forward, we are still determined to keep on improving so that they get better pays. So mainly that's the main agenda, because we want all of us to be speaking in one voice, work as a team, work collectively, because we believe in teamwork. And in that, we want to say that farmers will enjoy the work that we are doing. And we are also encouraging farmers and urging them also to play their role, because they have a role to play of packing the best quality tea. We've been seeing and hearing issues about volumes of unsold tea. And this was mainly because of poor quality. Farmers who concentrate on quality rather than quantity, they are enjoying the results of their sales. Na nĩ mwĩhoko wa mũrĩmi o wothe wa macani atĩ kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩgũkĩambĩrĩria mwerekera mwerũ thutha wa madirector arĩa merĩga gũcagũrwo factory-inĩ ciothe cia KTDA gũkorwo magĩgĩthomithio itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ harĩ ũthii wa na mbere wa ũrĩmi na wendia wa macani. Na riboti ĩyo nĩ ĩratũtigĩrĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tagwo Njoroge wa Kĩmani mwathĩrĩ na njĩra ciĩko mwagaki wa Mũthoni ũgĩe na mĩaraho mĩega. Ngai akũrathime. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.